Muiritu uria wĩrĩga kũragwo nĩ mwanake mwena wa Mirera Naivasha thutha wake kurega monane kimwiri kiumia kihituku nĩ arahurukirio muthenya wa ira igongona-inĩ rĩrĩa rĩrarĩ na Kieha na maithori. Makiria igongona-inĩ rĩrĩ mwaria thutha wa mwaria nĩ maraugire Valeria Njeri ararĩ muiritu urari na kioneki mũtũrĩre-inĩ wake na ararĩ murutwo wa thukuru wa secondary wa Mary Leakey. Ihinda-inĩ rĩrĩ aciari nĩ maroririo magĩe na ihinda na ciana ciao na kũmatara harĩ kũregana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa ũrekũĩrwo nĩguo wacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Njeri kiumia kihituku. Vijana wengine hata na wasichana wengine wameingilia maneno ya dawa za kulevya wakiwa wachache sana, sababu unashindwa kabisa. Kijana kama huyu was he normal akifanya hiki kitendo? Either alikuwa ametumia dawa ama alipita pahali sinatumiwa akapigwa na ile harufu yake akaigia akiwa sio yeye hata kidogo. Tutaanza jukumu sasa ya kuongea na vijana wetu ili tuweze kuonyesha vile maisha yalivyo, sababu hizi siku tumekuwa na mitandao ya kijamii, Facebook, WhatsApp. Vijana wetu hawana mahali ingine ya kutoa mawaidha. Kunakuwa na mambo ya peer pressure. Tukiona mtoto anabadilisha tabia kidogo, tunaweza kujadiliana na yeye na tusimwachie majirani, tusimwachie hata kanisa. Kuringana na ripoti ya uthuthuria wa postmortem ĩrĩa yekirwo, kuronania Njeri akuire nĩ ũndũ wa kura thakame mũno na kĩmako thutha wa kũringwo na kĩndũ gĩtuhu mũtwe-inĩ wake.